Tariki inya mweri wa kana ngihokate mweri waku wa kana ni wambiriirie na njira iria yagiriire riu ciehanda thaa imwe ndoka niguo ngurehere mohoro ma Inoro hwaini ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia nake mutauritu na njira ya ciko ni Liz Wangari na tukiambiriria maabitha atatu a ruhonge rwa maguta bururi-ini ni marikitie gutiga wira atatu aya ni mwandiki mukaru ministry ya hinya na kuhuthika ruhonge-ini rwa maguta Mohamed Liban murugamiriri munene wa ruhonge rwa EPRA Daniel Kipto na murugamiriri munene wa ruhonge rwa ukui wa maguta KPC niwe Joe Sang maya magiuka mathaa manini thutha wa atatu aya guikio ngono magikuruhanio na guthoga rekodi cia uigi wa maguta bururi-ini na President William Ruto akoretwo akiuga manginyitikana na mahitia maikio ngono. Wangari Maria wa Muigana no aratuhingurira mohoro maitu ma Inoro hwaini. Kuringana na ndumiriri iria irutitwo kuri nyumba cia mohoro ni munene wa mutungata ma muigi Felix Koskei, President William Ruto ni arikitie kwamukira marua ma gutiga wira kuma kuri mwandiki mukaru wa maguta Mohamed Liban. Nayo bodi ya ruhonge rwa EPRA ikiamukira marua ma gutiga wira kwa murugamiriri munene wa ruhonge ru Daniel Kipto. Guku nakuo bodi ya ruhonge rwa ukui wa maguta KPC ikiamukira marua ma gutiga wira kwa murugamiriri wa ruhonge ruru niwe Joe Sang. Koskei akiuga atatu aya matigite wira mathaa manini thutha wao kugwetanio na riboti cirathiriria unyihu wa maguta bururi-ini. Kuringana na Koskei atatu aya marakinyitio ruhonge-ini rwa DCI gucokia ciuria ciigie uigi wa maguta bururi-ini. Atatu aya magicukirwo guthoga rekodi cia maguta niguo kuonania ta kuri na unyihu wa maguta bururi-ini, undu uria Koskei augite ongerehe wagagu ona nyingi utume mathogora ma maguta maria marikuo mabatire. Oho ndumiriri-ini ino ruhonge rwa maguta rugite ni rukwera makinya munini wa murugamiriri wa maguta David Wafula na nyingi ni marathuthuria murugamiriri wa mibango kambuni-ini ya KPC niwe Joel Buru. Thirikari ni iranire kwihotora kwayo kugitira muingi na giko o giothe kingioneka ta kingitwaririria ikonomi ya bururi irima-ini iriku gitikuoywo na itheru na wothe kunyitikana na mahitia tamaya ndekwirisa guoko kwa watho. Oho thirikari ikiuga ati mubango wayo wa G2G uria yambiriirie miaka 3 mihituku ukoretwo uri na umithio na niguo koretwo gituma bururi uthie na mbere na gukorwo na maguta thengia wa gukorwo kuri na ithingithi mabũrũri-inĩ marabu kuria maguta menjagwo. Ngiribotera Inoro TV Getu Wangari Maria wa Muigana. Mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ni acakaite rianirira ria thirikari ati thebu ya maguta bururi-ini itigairie maguta mathi wa mweri umwe. Ndindi augite undu wa kihani ati ona thirikari ikimenyaga maya gutire undu ireka munene wa gwetha kihonia otiga kuhura uteti utari na njira na kuhe a Kenya mwihoko wa nduma. Gitonga wa Wambui eno horo makiria. Thutha wa arugamiriri anene a ruhonge rwa maguta guikio ngono, Mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro augite kunyitwo kwao gutire handu kurateithia Mukenya no kumanite na ungumania kwaga gukuruhania mungumani uria munene. Aturonire andu amwe makinyitwo aria marahuzikana na maguta thiine wa Kenya. Andu acio kunyitwo gutire handu Mukenya arokira. Icio ni haro cia nene ni tondu andu acio mararehete maguta Kenya no ria andu a Kenya riu moe ni ati maguta maria mokaga Kenya faida ni githiaga kuri andu aria makiri thirikari-ini. Ndindi oho ni acakaite rianirira ria thirikari ati bururi wina maguta mangihuthika thi wa mweri umwe. Akiuga uyu ni undu wa giconoko uria ucorete mbica ya kwaga kwihariria kumana na ukunderu wa maguta kuona mabũrũri mangi ta China mena thebu ya makiria ma miaka 4. Bururi maingi thiine wa thi kuma Europe guthie Asia marakuo horo uyu wa bei ya maguta na uritu uria wagiriire. No guku bururi-ini wa Kenya siasa nicio andu aria me thirikari mararuta gukira guthaitira a Kenya, especially turorereirie mweri 14 wa April riria bei ya maguta iriviewagwo ni thirikari. Igoro waguo Ndindi augite uiguano wa Kenya na mabũrũri matiganite hari uguri wa maguta uraguna o gakundi kanini thirikari-ini kuona ona kambuni ici ni irenda kwehereria igoti mubango-ini wa kwenja maguta mwena wa Turukana. Na kambuni icio no cirenja maguta ma andu a Kenya kuria Turukana
na matari thoni makarehe watho bunge ati tucenjie uria kambuni icio itarĩrĩhagio magoti magigeria kwenja maguta kuria Turukana na njira ya kumahe status yetagwo special economic zone status. Ũndũ wake hakuringana na Ndĩndĩ nĩ atĩ thirikari ya Kenya ithiĩtio na mbere na kũhũra ũteti na thogora wa maguta handũ ha gwetha kĩhonia wona thĩna ũyũ wakinya. Handũ-inĩ ha Inooro TV Nyetwo Gĩtonga wa Wambũi. Komishoni ya ithurano na mihaka IEBC ni theretie iguru rĩgiĩ mwerekera ũrĩa maheanĩte wĩgiĩ aikia a kura arĩa meyandĩkithĩtie mbere ya mwaka wa 2012 gũkorwo makĩyandĩkithia werũ. Komishona Anderito augĩte mbere ya mwaka wa 2012 gũtiarĩ na ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ya kwĩyandĩkithia na kũhũra kura, na nĩkĩo maroria arĩa moete kura mbere yo na matiathire kuoywo irore meyandĩkithie werũ nĩguo makorwo rekodi-inĩ ya ihinda rĩrĩ ya aikia a kura. Wangui wa Mwangi eno horo makiria. Komishoni ya ithurano na mihaka IEBC ni itheretie uhoro wa mwerekera uria uheanĩtwo ndũmĩrĩri-inĩ ya mũikarĩri gĩtĩ wao Erastus Thekon ya Jumaa tariki 3 ya kuga arĩa moire kura mbere ya mwaka wa 2012 mathie meyandĩkithie werũ. Komishona Anderito akiuga itanya nĩ gũtigĩrĩra aikia othe a kura marĩ rekodi-inĩ cia mitambo ya kĩrĩu. Wale watu wanaongelewa na hiyo statement ya chairman ni wale watu kwa njia moja au ingine hawajawahi tokea tangu 2012 wajirejiste kama wapiga kura. Kabla ya mwaka ya 2012 register ilikuwa manual, haikuwa na biometrics, hakuna pahali ulichukuliwa vidole, hakuna pahali ulipigwa picha. Athiĩte na mbere kuga atĩ aikia a kura a mbere ya mwaka wa 2012 arĩa mathire kuoyo irore na nĩ makoretwo magĩikia kura ithurano-inĩ iria irũmĩrĩire matirabatara kwĩyandĩkithia rĩngĩ, na arĩa marakinyĩra nĩ arĩa mataingĩrĩte rekodi-inĩ cia ihinda rĩrĩ. Kũrĩ andũ rĩrĩa kwerirwo andũ moke meyandĩkithie na biometrics 2012 matiaumĩrire kwĩyandĩkithia na thutha ũyũ matiĩyumĩrĩtie. Ugo matũraga matarĩ meyandĩkithia no hĩndĩ ya kinya ya gũikia kura nĩ mokaga tondũ meciria mao mameraga tondũ maikĩtie kura 2007 no nginya makorwo me register-inĩ moka arĩ magagĩcokio. Ugo andũ acio na no makorwo matarĩ andũ aingĩ nĩo tũrera nĩ mabatie maumĩre meyandĩkithie tondũ matirĩ makorwo register-inĩ. Register ĩrĩa yarĩho mbere ya mwaka wa 2012 register ĩyo nĩ yaninirwo nĩ watho. Kwa register ya twena ambao ina biometric na biometric ni kuga ni ciara cia mundu ni cioirwo mundu ni ahurirwo mbica oka police station egirira kiara giake mbica yake ni yumiraga na record ciake cia wikia wa kura ikoneka. Commissioner Anderito no aratara andu kuingira mutambo-ini wa ABC na kurora record ciao niguo kweheria nganja oro ciothe ingikorwo ho. Mutaratara wa ABC kurekereria ndumiriri ino ni utetetio mubunge wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro akiuga ifatie gukorwo igikinyira Kenya na njira ya utauku niguo kweheria ihĩngĩca. No twende kũria IEBC magĩcommunicate andu a Kenya makoyaga mahinda kwaranĩria na andu a mohoro niguo makorio ciũria nyingĩ na Kenya magatuĩka magathererwo nĩ maũndũ marĩa marauga. Nĩ tondũ ndũmĩrĩri ĩrĩa mararutire ĩgiĩ ũhoro wa andu arĩa meyandĩkithĩtie before 2012 kana andu arĩa maikirie meyandĩkithĩtie na hau kabere nĩ ĩroneka tutirataũkwo wega tũrĩ andũ a Kenya. Mĩhang'o-inĩ mĩandandũre ya kwandĩkithia aikia a kura ĩrĩa ĩratwarithio na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ na ĩrĩa ĩkahingwo tarĩki 28 mweri ũyũ, IEBC ĩratanya kwandĩkithia aikia a kura erũ milioni 2.5. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Gikundi kia andu ethĩ kuma mwena wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ gĩtabanĩtie kambĩini ya gũthingĩrĩria mũingĩ wa gĩcigo kĩu na makĩria andu ethĩ kwĩyumĩria kwa ũingĩ na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Gikundi gĩkĩ kĩanjĩrĩirie kambĩini ĩno taũni-inĩ ya Mairoinya merekeire taũni-inĩ ya Ndaragwa makuĩte ndũmĩrĩri ya Niko Kadi. Je wewe Peter Mwangi eno horo makĩria. Lini mihang'o ya wandĩkithia wa aikia kura nyitithĩtio thĩng'a nĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC. Gikundi kĩa andũ ethĩ kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa nĩ gĩtabanĩtie mĩhang'o ya kũhinyĩrĩria aruna ao kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura.
Kuringana na atongoria gikundi giki hamwe nao Alfred Mwangi na Njoroge Kazora ni ati gaka ni kahinda kega ga gwithagathaga gugacagura atongoria aria oene mekwiyendera hindi ya githono kinene kia mwaka ukite wa 2027. Wokwino turahimiza youth meyandikithie moe kura nyingi tondu iyo no yo njira tungihota ku participate in leadership. Nitugeretie muno kugeria tungihota kucenjia leadership tondu utongoria aria wiho itwete matirathi uria wagiriire no hĩndĩ twagiririe maandamano 2024 tukiona ni haremire. Koguo riu the only way tungihota exercise our democratic right ya gucagura atongoria turenda ni kwiyandikithia kura. Tuonete undu uria tungihota tu o gwika niguo tuhote undu ucio tuhingie ni kuoya kura. Na ikio rona anake ayothe meyumiritie magoka kuoya kura in as a campaign kuonania ati mena wendi muno ya gukinya namba iria irabatarikana niguo ngo ni umwe wao akinye ku bunge. Ni ngwira andu othe moe kandi na inywe yuthi mugitura tuoe kandi ona inywe muoe kandi na mucoke murute mundu umwe mu yuthi tumunyite uguo tumuoe na iguru nigetha maingire ite-ini. Maritie mari tauni-ini ya Mairinya kuria manjiririe thabari ino merekerie tauni-ini cia Ndaragwa, Pesi na Shamata kuria meranire gukanyita mbaru andu ethi aria makeyumiria kuhuranira iturwa ngurani cia kiuteti. Ihinda-ini riu nake muthikabu wa kanitha wa Gatoliki Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina ni oriti a Kenya na makiria andu ethi gwitikira kwiyandikithia ta aikia a kura niguo makanyita itemi ria gugathura atongoria aria mangienda githurano-ini kia mwaka twerekeire wa 2027. Kufanya wito kwa vijana wetu wajenzi na wote kujitokeza kuchukua kura ili waweze kufanya uchaguzi wakubwa au viongozi wale ambao watatuongoza katika uchaguzi mkuu. Akiaria kanitha-ini wa Kathindo hindi igongona ria Kirism, muthikabu Wainaina oroho no oritie a Kenya guthii na mbere na gukungwira mambura ma thiguku ya gukua na kuriuka kwa Kristo na thayu. Ngiriboti Inooro TV kuma tauni ya Mairinya guku ni Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Tukigira urimi-ini wa kahua, ndereti ya urihi wa ngombo cia kahua cia muigana wa ciringi bilioni 6.8 ni uthiite na mbere na kururumura marakara kuma kuri arimi aria marauga thirikari ni ikiriire kiraniro kiayo gia kuriha ngombo ici. Kwa muhiano, arimi a kahua kaunti-ini ya Kirinyaga ni monanitie kwaga kuiganira na itua ria Minister wa Thothaiti Wycliffe Oparanya ria kwaga kumahe anja igi mathiri maria makoretwo magumire thothaiti cia kahua. Boni Wathuku no uratariria. Kiraniro gia thirikari gia kuriha mathire ma arimi a kahua ni undu uria ukoretwo wetereirwo na mito ni arimi, undu uria watumite magana ma arimi kaunti-ini ya Kirinyaga gwikinya mucemanio-ini wa Minister wa Thothaiti Wycliffe Oparanya mweri-ini muthiru guku magietha kihonia kia mathina maria makoretwo makigumira murimi. Atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga makiendekithia thirikari nene gukorwo igiteaniria mathire mothe ma arimi a kahua na niguo arimi mahote gukorwo magicoka migunda-ini na kurima makiria. Ani tukuria president witu acukume ministry yo ya cooperative na ikwe ondeti tondu ni maroneka mbeca icu twari turibirwo ni thiri nacio icu ciatengetwo ni thirikari takaciarirwe. Koguo tubana arimi tutinegwe tumeganire no ngiroria arimi amakirinyaga mestranded guku matiramenya na kuria mekuthi kana mekare. Na ni tukuria ngavana witu ni twamutuma acoke o Nairobi ndagatindanire na Oparanya etware gwe president witu amuria atiriri kandu acumera ngwatia mbeca ici ni iraribwa ivo. Indi ni undu wonekire kwaga gukinyanira kuona ati Oparanya ndaririirie ndeto ino ni rikoretwo ikirakaria arimi a kahua na njira nene. Kindu kia mbere mundu angiuka ambiririe maundu ma gutwirira maundu obara turatwiragirwa uguo nduste mwega. Niyo kindu kia mbere tondu tuge andu mauga tutam nundu wa ati nitubirwe mathire riu turagwa kindu kia mbere twatari makawa tweugithio uguo tukoragwo moge no ba riu tuwe bara kiugo gikorwo kiri. Sasa nikashindwa, waziri unasema tuchunguze mandeni ya kahawa ulilipa. Sasa nani mkulima wa kahawa atachunguza wapi? Na wewe waziri ni wewe ulilipa. So angetuambia mandeni ya kahawa alilipa na alilipa nani.
na kuona ati seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango nĩ akorirwo akĩũria ciũria ciĩgiĩ mathirĩ ma mbunge-inĩ ya Senate nginyagia ũmũthĩ gũtirĩ anja arĩmi makoretwo makĩona atĩ ona thengia gũkorwo arĩmi angĩ nĩ makoretwo makĩrĩhĩrwo mathirĩ ĩndĩ mũrĩmi wa kahũa ndakoretwo akĩona kĩhonia. Thirikari ĩtĩna goodwill gwakorwo thirikari ĩrathutũkania tondu warora akorwo nĩ commodities fund mbeca iria ĩrĩga kũruta ciarĩ 349 million ugakora go county ciathirwo over 174 million iyo ni makiria nuthu mbeca iria ciothe ciabanirwo na county ingi kibeo mbeca nini muno na ingi kimo ta Kirinyaga thengi ukorwo tutongoretie no rimi wa kabwa thini wa Kenya ngima guti cooperative society one moya yo biro thire no gwarora county ingi ni cia gikaga mbeca na milioni 349 ni mbia nini muno ungi compare na mathire magiro no korwo mena makiria bilioni 3 gaturumo 4. Augite ati thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũrĩhĩra arĩmi a ngombo ici na nĩguo mũrĩmi akorwo akĩgunĩka na ũrĩmi ũyũ. Mũrĩmi wa kabwa ndakoragwo ngombo ya mundu kabwa kĩingĩ ona kana turutaga katĩndagio Kenya nĩguo tũkorwo tũgĩteithĩrĩria bũrũri na kuo ndĩngĩrio president oguo arĩbĩire andũ mĩigwa makiria bilioni 100 utekũmũgithia kĩrĩra utekũmenyithia nyĩmbo matekwĩrwo muge one term matekwĩrwo maturie maru president irĩbĩra andũ ma Kirinyaga nĩ makũbĩire kura. Arĩmi maroria thirikari ĩhingie marĩa yamereire matanericũkwo kũmenyita mbaru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩanyaga gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Nĩ ngatho Boni Wathuku. Rĩu tũkĩhũgũkĩra riboti ya kĩeha nĩ atĩ andũ 14 nĩ makuĩrĩire mĩtino-inĩ ĩrĩ ngũrani ya barabara itũũra-inĩ rĩa Kariandusi barabara-inĩ nene ya kuma Girigiri gũikũrũka Naikuru kũrĩa mũtino ũmwe wa ũtukũ wa ira ũroragire andũ 10 hau na ũngĩ ũroraga mũndũ ũmwe. Mũtino wa ũtukũ ũrakuruhanirie rori na matatũ na kũringana ndereba wa rori ĩragĩire na gathĩna na arona amĩige mũkĩra-inĩ wa barabara ĩndĩ heire ndagika 5 matatũ ya thii 18 ya sako ya Likana iragutha rori ĩno na thutha na gũcũngĩrĩria mũtino ũyũ na toria Robert wa Mainara tarĩria andũ 15 mĩtino-inĩ ĩno yerĩ maramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ kĩrĩro kĩeha na maithori marĩa matinda ceceni-inĩ ya borithi ya Girigiri gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Ruo rwa andũ a bamĩrĩ itiganĩte rũkĩaga kũhithĩka kũrũmĩrĩra ikuũ cia endwa ao na arĩa mararĩ ngari-inĩ ĩno ya matatũ maumĩte mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi merekeire Naikuru ĩndĩ maragĩa na mũtino itũũra-inĩ rĩa Kariandusi kilomita nini kuma taũni-inĩ ya Kikopi. I had some sound kutoka kwa gari, something ili crack alafu tire ikapast, so nikaangalia naweza toa hiyo gari iende outside ya barabara kwa sababu nimeona nimejua the problem na ninaweza move pole pole. Just it happened like a flash, nikasikia something tu ime hit huko nyuma, so ilibidi nisimame tena, ndio nikasungua kuangalia kuna gari imeniingia nyuma na ni gari ya abiria. Matatu iligonga trailer nyuma na kwa bahati mbaya watu 10 tuliwapoteza hapo kwa hapo, alafu watu 5 walipata majeraha mabaya. Mũtino-inĩ ũyũ ũrakuruhanirie matatũ na rori ya mĩrigo ĩrarĩ mũkĩra-inĩ wa barabara. Mũnene wa borithi Girigiri akiuga makĩria ma andũ 35 nĩ makuĩrĩire barabara-inĩ ĩno mwaka ũyũ kumana na kĩrĩa augĩte nĩ wagarari wa mawatho ma barabara. Ninataka kuwahimiza madereva hasa wakati wa usiku ama wakati wa sherehe wao waangalifu. Tena kuna wakati mvua inanyesha inakuanga mbele haionekani mzuri. Aliyeaga ni mjukuu wangu, alikuwa anatoka Nairobi kuja Nakuru. In fact alikuwa amepapas anakuja kesha Kingdom Seekers. Mũtino ũyũ wa ira thaa 3:30 cia ũtukũ ũrahanĩkĩire mita 100 tu kuma harĩa ngari ĩno ya matatũ nayo ĩragũthanire na ngari ĩno nini na kũraga mũndũ ũmwe na gũtiga andũ angĩ 10 na nguraro njũru makĩria. Asubuhi tulikuwa na accident ya gari ndogo ambayo ilikuwa inatoka Nairobi. Kwa bahati mbaya tena about 100 meters nyuma ya mahali hiyo matatu iligongana ndio ikagonga tena na ikapoteza mtu mmoja.
mama moja kutoka Nairobi. Family cia aria matete mioyo ithiete na mbere na gwikinyia mathibitari-ini ngurani gwethana na endwa ao. Guku na wangi magikinyia nyumba-ini ya kuiga miri guthurima kana hihi endwa ao ni amwe ya aria marathinekanire mutino-ini uyu. Tukite ntondu wa ndereba wa ngari ya rikana ni mwanake wa mwarĩ wa maitũ na nikio ndumirwo getha ngimenye ni atia. My nieces, that is the mother na sister to the mother, ndio wakanipigia usiku karibu saa 4 wakiniambia Kimi amepata ajali, hatujui akoje. Yule anatupigia simu anasema ako tu chini. Na kuo mwena wa Taita Taveta murugamiriri munene wa ruhonge rwa icukiro cia meri Captain William Ruto ni akuruhanite mutino-ini wa farafara mwena-ini wa Taita Taveta ari thabari-ini na family yake. Ndumiriri-ini iria irekereirio ni ruhonge rwa icukiro cia meri kiuga mwari wa murugamiriri uyu munene arakuire mutino-ini uyu thaa 8 cia utuku. Ajali ambayo ilitokea, alipata trailer ambayo ni stationary kwa barabara na haikuwa na signage, na hiyo na unaona kwamba hasara hiyo imetokea ni kwa sababu ya wale walikuwa wanasimamia hiyo dereva na wasimamizi wake kwa hiyo trailer. Unaona kwamba kwa sababu hiyo wameleta maafa na kuleta hasara kubwa sana. Farafara-ini no itura-ini riri ria Kariandusi niho andu aya 10 marathinekanire. Aya ari gatagati-ini ka ungi umwe kuongerera namba ya andu 11 thiini wa mitino iri ya farafara muthenya wa ira. Nitana ari kuri matereba kuigiririka mahinda maya kuri na mbura. Handu-ini ha ceceni ya Inoro TV kuma Kariandusi, Girigiri kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Ripoti yake haha tugithii na mbere na gucakaya na kunyitanira na aria mahutitio ni mitino iyo iri. Tugithii na mbere mwingi na atongoria no mathiete na mbere gutetia umomori uria uratafanitio mwena wa Gikoba guku Nairobi, makiuga ni urathararirie miturire ya aingi iri aria mamathagira ibanda-ini icio. Mucemanio-ini wa mwingi Nairobi, onjoria na moho wa atongoria a mwingi mokiriire atongoria aria mathiete na mbere na gukirira uhoro uyu riri makirima onjoria marikitio kigiri koine. Matongoretio ni James Owajohi maroria thirikari yarire mitaratara miandanduku ya kurehe kihonia handu ha kuhithukagira andu hatari mubango mwega na kumamomorera kundu gutari na thina. Tharirie Mugikuyu Gikoba na Gikuyu aria tuhete ite ni gukira makirete ni kuina maraina kwaya rekei ndimure muthenya wa umothe tutigukira ringi funda ni na gureu na tuigatire na turaheana ultimatum gutigutharia kongireu kari Mugikuyu ratharirio no Mugikuyu tharagirio andu aro isabu maratharirio andu akuria guo Gikoba maratharirio kia Maiko maratharirio riu ndiraigua kuroretwo guthario kuria ka Mukunji rekei ndimwire riu ihinda ni ikinyu tuge atiriri ni twarega riu ni twarega na angikorwo atongoria tuthurite matigututetera Ngai ni akwarahura njamba njeru Ngai ni akwarahura njamba cia ruriri iria cikurugama nigetha iroerere Mount Kenya na no nginyagia rore tucokia mukaro gutirathie wega kaburi ka maitho maitu mau kuria Githunguri kaburi karenda guthikorio ate affordable housing ni muretie na mugunda no cio wakagira mundu nyumba ta muretie koguo ni tutige kwenderio nginya news cia maheni andu magatuika aku brand mundu tondu ni marona hena mwihoko ndirenda kuga Githuki ni githunduku riu. Ngero cia wici wa mahio itura-ini rigegania Gatundu ya Rugongo icithiete na mbere na guthinia aikari na njira nene. Giko gia ica ikuhi ari kuiywo kwa ng'ombe igiri cia mutumia umwe. Aikari maugite giko ta giki kia mbere, amwe aikari ingi ni makoretwo makiiywo ng'ombe ciao itura-ini o riri. Weru wa Mwangi ena riboti ino. Ciiko cia uici wa mahiũ nĩciongererekete na gĩkĩro kĩnene matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ itũũra-inĩ rĩa igegania Gatundu ya Rugongo, kũrĩa aikari matigĩtwo magĩtara hathara itarĩ gĩthimi kumana na ngero ici. Wa ica ikuhĩ kũiywo arĩ Ann Mbogua ũrĩa ũraiyirwo ng'ombe ciake igĩrĩ. Nĩ gĩko kĩrĩa kĩmũtũngĩtie kĩgirĩko kĩnene, amwe kinaya aya maratigire nginyagia mathĩnja mbũri ciake igĩrĩ. Niĩ ndirĩ handũ hangĩ ndutaga ũteithio, ndutaga wĩra na moko makwa na ndiaga ona ndĩ itũũra rĩrĩ nĩ ira. Ndetungumanakia ngaruta wĩra mũritũ
nigetha muture wako tuike successful no riu mahandite ta manyunite moko ndirongera ngari ngorora yako. Ng'ombe ici cirairwo ni cia mami na turerete na thina muingi muno na ng'ombe ici. Actually tuthomithitie na gukama agokira tene gukama iria riu endia nirio enda iria riu niguo tugikura tukona gya kuria na guthoma. Aikari makiuga ati giko giki tikio kia mbere amwe aikari itũra-inĩ rĩrĩ nĩ maiyĩtwo mahiũ mao kwa ihinda ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũmacũngĩrĩria hathara nene. Rĩu ũyũ arokire araiywo arabu atiga atũratũrĩrwo mbũri igĩrĩ irakua ujire mundu ucio ndanarĩa nyama ici nema na nĩ astigatio ona njohi gũkũ nĩ twehererio hata pombe ndio inafanya inachangia hii vitu. Kuna pombe hapa kuna pombe kadhaa tuondolewe, sababu watu wakikosa pesa na anataka kukunywa pombe hata bangi iko tuondolewe. Rĩu marenda borithi na maabitha wathani wa matũra gũtacũkia makinya mahiũ ma kĩwatho amu gũtirĩ mwĩkũĩrwo ona ũmwe ũrĩa ũraikio ngono ihinda-inĩ rĩrĩa ngero ici cikoretwo cigĩtabanio. Thirikari nyumba 10 enhanced kana reinforced okorwo nĩ nyumba 10 ĩkũheo hinya makiheo kanyamũ kanini at least nao nĩgetha rĩrĩ makĩrangira matũra makamenya mararangira mena hinya wa mũhuko. Na tukoria either mũndũ wa wendi mwega aturore na ritho rĩa tha tucokerio ng'ombe icio tondu nĩ turaigua ruo rũingĩ mũno. Gifotera Inooro TV kuma Gatundu ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ wa Mwangi tũgĩkĩhoka makinya nĩ megũgĩtacũkio nĩguo gũkĩgitĩra ona aciari aitũ makĩrĩ matũra-inĩ nĩgetha magĩthiĩ na mbere na wĩra wao kwa ihinda rĩrĩ. Twambe tũikĩrie oro hanini no nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Inooro hwaĩ-inĩ, ndũgathiĩ kũraya. Kiugo gĩa kiumia gĩtheru ũkĩreherwo nĩ Rurumuka. Juma Thure, muoroto ũrĩ wetereri thĩinĩ wa wĩtĩkia. Thĩ yothe ĩiyũrĩtwo nĩ ũkiri, kaburi nĩ kahinge, mwĩhoko wothe nĩ ũthirĩte, no ikenero rĩtikirĩte ona atĩa. Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, no araruta wĩra. Nyitirira o hau utheri ni ukite gutwarira. Karibuni wakulima kwa mkutano wa leo. Nimewaletea daktari mwenye atatufunza jinsi ya kujitengenezea dawa ya kupalilia mahindi. Kutengeneza karobota special ni rahisi sana. Unachukua hii, unachanganya na hii. Unaona iko na haya fenete ya kwekwe. Unaweka kwa hii. Makosa imefanyika. Ndukahenio, huthira Kolopa kulimira mbembe ciaku kimera giki amu noyo dawa nginyanĩru. Kolopa ikoragwo na hinya maita matatu, yomagia nyeki, ria na thangari na ihenya muno na igatiga mbembe ciaku itherete o wega. Huthira mililita 100 tu harĩ bombo ya lita 20. Kolopa 300 OD kuma Osho Chemical. Kai, ni thengio nikuhe muthuri mwega na kondua rubaru rwake nigetha riu turamatega indo iria ciothe ugutuhe. Tarorayo riu ni mugunda wa Edeni. Oti mugunda wa Edeni, o ni mugunda wa Fahari Homes na guku gwitagwo Juja Farm. Abugi, riu ni mwakinya kuria kuo. Oguo muraiguite ni muona niguo kuhuana. Maĩ na thitima ni muona ciekuo. Nacio beacon ciĩkĩrĩtwo wega ironania okea. Nayo barabara ya ramino irakwo ĩkũgerwo haha hakuhĩ na mũgũnda. Na broti ici cina ready title deed. Thogora nĩ kuma 499. Wakorwo na kĩũria ũgatũgũcokerie ũkĩonaga. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Markis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Magaraine ya kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kiboko yao.
Emelok nenana nelelek yaratanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Braised chicken, fried sweet potato wedges na mango salad na iko corona tropical. Now we're grown-ups and she's my wife. Cowboys and cowgirls, happy Easter wherever you are. Nĩ twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Aikari a matura ma Ngegu Nduberi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu taũni nĩ moretie mathondekerwo mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko o ũndũ ũmwe na matawa barabara-inĩ njerũ iria iratwarithio na mbere mwena ũyũ. Marauga nĩ njĩra ĩno ũgitĩri ona gwata ikĩro cia ũtheru ikwambatĩra na gũtũma gũkorwo kũrĩ kũndũ kwega gwa gũikarwo gũtarĩ itango cia ekinaĩ na maĩ ma gĩko. Ũrũgamĩrĩri wa waki wa barabara cia matura ma mwena ũyũ ugĩte nĩ ũkũrora mathĩna marĩa mothe mũingĩ ũheanĩte, aikari makĩũrio gwĩthema gũte gĩko mĩtaro-inĩ ĩyo nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya mĩcemanio ya kũruta mawoni ma ũrĩa waki wa barabara mwena ũyũ ũratwarithio na mbere nĩ rũhonge rwa KERA. Gwĩciria no garũrũkire na gũkũ. Wasiliana na China Road to see that those wasiache barabara kama kaha kuogo ikenda kuhoya andu acio a KERA drainage nĩ ingĩakĩrirwo nene ka mũtaro wa kũmithio mwena ũmwe koguo mwena ũcio rĩ ũgoka maĩ makaingĩra maĩ ma kuma kũrĩa mamba maoka haja hakwa gwakwa nĩ kũrĩa na no nginya nyambe ndĩmeterere maiyũre nĩgetha moke haha hĩndĩ ĩyo kĩoro gĩakwa kĩiyũrĩte tokonyo na nĩ kĩrĩa gĩapu rĩu kuoguo magĩgoka haha tuone atĩ ũhoro taki tiga rĩu gũkũ ũrangenirie in fact ndĩrambata na sekondi 10 nginya kanunga nduka-inĩ hau thengio mũno drainage nĩ njega no ũkatu ũnjitĩre tu kamaramu nĩngũhurĩria na icembe. Wengine huwezi enda ukiweka culvert mahali ujui kama iko kiingililio, lakini ndio tunawakaribisha. Kama mtu akona complaint anaweza kuja pale, sababu tunaweza weka hapa alafu kuja useme hapa siku anataka hapa ni kwa mpaka, ningependa wapi. So hiyo ni muhimu, watembee tuweze kuangalia hizo sehemu, tuone vile tunaweza saidiana. Tusije tukatupa takataka mahali popote. Takataka iko na mahali yake ya kwenda. Hakuna haja ya kuitupa kwa barabara ama kwa drainage. Juu ukiweka kwa barabara ama hapo nje kwako, lazima tu itajipata kwa drainage. Na itaenda ikiziba culvert zetu na mambo mengine mengi. Kwa hivyo hiyo tukiweza kushughulikia hiyo kama wanakanunga, tutakuwa tumesaidiana pale. Na muririkane ati kanunga nigukoretwo ukionekana ta gutari ta gwethe muno nona barabara ici turaka guku twina mwihoko ati area ino nigukira ihane ta matura mangi na nginya uke ikire matura mau mangi no ndo wa mibango mĩega twinayo ya guku kanunga. Ciĩko cia kwĩgera ngero na kwĩruta muoyo nĩ ciongererekeire matũra-inĩ ma Ndeiya thutha wa andũ anini kwĩrĩkana gũte mwĩhoko thutha wa gũitanga igai. Rĩu athuri a itũra hamwe na wathani wa matũra marenda gũthugundwo kamĩtĩ ya mwanya ya atarani arĩa megũkuruhania bodi ya ũgai wa mĩgũnda nĩguo gũkinyĩria andũ ethĩ motaro. Charles Gĩkunga wa Kariuki haha na ndeto ĩno.
ngero ya mwanake umwe kuma itura ria Rwamburi Ndeia uria urekwirwo kwiruta muoyo na njira ya kwiikia ndemu thutha wake kwirikana arakorirwo amemethura utonga wake wothe thutha wa kwendia igai ria mugunda wake niguo uthundurite ndereti ino. Kumagia nani na bila arari nacio aragurirwo nduthi ni mamu wao no wagurwo ni kurakinyire hindi arathi aramendia nathi amendia arona ligia gabia nigene ciathira ni ciracungereire guka kwikia ndemu-ini ino ni koga kindu. Kuringana na cifu wa itura ria Rwamburi Gladys Mwangi, ciiko cia aria mareruta muoyo thutha wa kurikia kuhuthira mbeca iria umwe arakorwo endetie mugunda ni ciongererekete na nicio iratuma mecirie kihonia. Itumaga migunda yao mena tameyo nene muno ya kwendia ugakora mundu ucio ni agairwo mugunda ni aciari ni endirie ni anina indo icio ciake ciothe ni itanga ugakora riu mathina mau ni mutwe na muguko. Kamiti ya ugiteri matura-ini ma Ndeia itamburite kuri na andu ethi muno marahutia imanjika nene cia mbeca iria marakorwo mendetie migunda wona magairwo magai ni aciari ao makaga gwibanga na gucihuthira na witangi umwe agicoka gutaukwo ndarakorwo na mbeca ona kana mugunda mutigaru. Ubataire gukorwo ukimenya mwana uyu na wa mugaira indo ici ri ni andu eguthi gwika naguo muthingate no tigirire maundu maria kana indo icio wa mugaira ni eka maundu mega na makiria mahinda maria makorwo ringi makira tuiro twao ringi makaida ringi kamugunda ringi gathira ringi mundu akona njira njega ni ya kwiyuraga tuta simigire ugo twana kiesi ingi na kianda andu atoka ndutura hari mundu umwe nake uregetwo mutugo uyu. Riu marenda kugie na kamiti ya mwanya iria ikuingirio bodi-ini ya kamiti ya migunda gicigo-ini giki niguo aciari aria maragaya na gwatura migunda makaheo motaro ma uhuthiri wa mbeca na hamwe na ciana ciao makaheo njira ya kuramata na kuigithia. Ni turaria nao ni turi na bodi itu ya migunda kuria Ndeia iria koretwo ikirugamirira uhoro ucio no nayo ni ratindikana muno na anake acio mathie gwika ati mathie kugarurirwo migunda magakiaririo ni atongoria itu. Maya mongererekete kuona ni hindi migunda iragaywo Ndeia nao aria maragairwo makendia matebangite kumana kwagirira gwa thuguri ya migunda guku marongoreirie kwagirithia miturire yao kumana na kwambatira gwa thogora wa muturire. Handu-ini ha Inooro TV kuma Rwamburi Ndeia kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Mwingi matura-ini ma Kahara ni wa gicigo kia ubunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri uturite uthinikite ni wagi wa mai ma kunywa na ma kurima undu uria ucungagiriria uguthie kuraya gutaha mai rũĩ-inĩ rwa Karogoto. Indi toria thuri wa Mbogo aratariria thina uyu ni utanyitwo gukinya muthia thutha wa mubunge wa Mathira Eric Wamũmbi kwambiriria tabarĩra ya kwenja ndobori mwena uyu iria tanyitwo kuguna family makiria ya 2,000 a matura macio. Tabarĩra ya mai ya makiria ma ciringi milioni 18 itura-inĩ rĩrĩ rĩa Kahara thĩinĩ wa wodi ya Konyo Mathira nĩ ĩtanyĩte kũnina thĩna wa mai mwena ũyũ ũrĩa ũtũrĩte kuo kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Kunyua ona makunyua tũrathiaga rũĩ mĩaka mĩingĩ kumona ngĩciarwo nginya niĩ na rĩu ndĩ mũndũ na mĩaka 65 nyone tũgĩciarwo mai marĩ othe naguo no nĩ ũkuona rĩu nĩ tũrakĩgeire bahati tũrakĩona mũtongoria ũyũ tũhe mai no guo nginya kurima tutire muno kwikirima ni mariu. Aikari a gũkũ makiuga thĩna ũyũ wa wagi wa mai ũkoretwo ũrĩ mũnene kuona mai ma kũhe mahiũ matahagwo rũĩ. Mahiũ maitũ tondũ nginya ona tũragĩte ũhoro wa kũrĩithia ngũkũ ngurubu tere tũkoragwo nayo ya Baraka Workers twendaga kũrĩithia ngũkũ no tondũ tũtirĩ na mai tũkaremwo nĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo tũkĩrĩithia ngũkũ. Oho makiuga atumia nĩ mahũmũkio thabarĩ ndaya cia gũthiĩ gũtaha mai rũĩ-inĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ kũgĩa na mathĩna ma mĩgongo. Matuĩke nĩ marĩthiaga itangi-inĩ na makorwo marĩ na security nĩ wona rĩu andũ nĩ makorwo magĩteithĩka nĩ mathĩnĩkaga mũno nĩ mai tondũ amwe magĩraga ona ũguo kanyange cia rangi magathiĩ na kũu rĩrĩa kahũa gathĩo rĩ ũkona andũ othe nĩ marathĩnĩka. Na otaguo nĩgetha nguo ciao ithere mathere matũmĩre maũndũ ma nyũmba
maruta wira munene muno wa kwamba guthi gwetha mai koguo mai mari magututeithia muno tondu gutie mundu uri ambaga gukira guthi gwetha mai ni maumite mari mukoraga gwake nyumba. Mũmbunge wa Mathira Eric Wamũmbi akiuga tabarĩra ici nĩcio maramathĩra mũingĩ kuma kũrĩ thirikari. Rĩu nĩ itangi turaka, itangi elevated na tucoke twĩkĩre solar nigetha maĩ maya matikahũragwo na thitima, mahũragwo na solar na nigetha andũ aya makahũthagĩra maĩ maya free of charge. Ambunge arĩ othe mathurĩtwo hau kabere niĩ no nyende twĩkĩre wĩra wao na twikire wakwa tuonene wao mwingi na ngothie na mbere na kunyitanira na William Ruto nigetha ndathi tondu gutire kundu indo cikoragwo cigitwo cia Mathira kuri andu makomba kuri andu makihenania guku ati no nginya ati wira ni haki yanyu indo kuria ni tharano. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni okireire President William Ruto akimukuruhania na guikio ngono kwa maafitha anene ruhonge-ini rwa maguta. Gachagua arauga matashukitie makinya maya thutha wa kwaga gwitikira gwika uria mutongoria wa bururi arenda. Kuringana na Gachagua, President Ruto ni arekuruhania na thuguri ya indo cia maguta akimwikuira guthoga mubango wa thuguri no gatagati ga thirikari na thirikari ingi kana G2G. Kuringana na Gachagua, maafitha aya marendaga kugura maguta imwe kwa imwe kuri endia a maguta nigetha kugitira a Kenya kumana na thogora wa iguru wa maguta mugaru na wendi wa President. Alitishi ari kaunti ya Murang'a na Kiambu matura-ini ma Marafa, Darasha ona Juja tauni kuria araneirie na muingi. So we are saying let the MD Kenya Pipeline, let the MD EPRA and let the PS go home. The only crime they have committed is to deny William Ruto more profit for the benefit of the people of Kenya. We also want to be fair to those officers. Those are patriotic Kenyans who wanted fuel to come at a reasonable price because G2G is fixed and the profit goes to William Ruto. That is the challenge that we are having as a country. The only way to stabilize prices is for William Ruto to do away with the 8% VAT and to remove the 7 shillings which is fuel levy. But he doesn't want because he wants profit. He wants fuel increase to be up to 40 shillings. And it will happen in the next few weeks. Per litre, it will go up to 40 shillings or even beyond. So we are calling him out. You have taken over every business in this country. So those people are in custody, not that they have committed any crime. They brought cheaper fuel for the country so that Kenyans do not suffer. They are patriots, they are heroes of this country. They are now in custody. The PS has been released because he's having some health challenges, but the rest are in custody. They will be taken to court on trumped up charges that they brought substandard fuel. But the truth of the matter is that they are in competition with William Ruto and they have denied him profit. Na riu tukihugukira ciĩgie motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale ni anĩrĩire kũrũgamio kwa marĩhi kũhũthĩra mũbango wa SHA thĩinĩ wa thibitarĩ 12 bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ungumania ũrĩa kũratuĩka thibitarĩ ici ikinyanĩirie kũgerera SHA. Duale anĩrĩirio arĩ kaunti-inĩ ya Garissa kũrĩa ningĩ orĩtie kaunti 5 iria itongoretie harĩ wara ũrĩa ũrakungĩrio mũbango wa SHA ũrigitani-inĩ. Gũkinyagia rĩu thibitarĩ 18 nĩ igũmĩirwo nĩ cira wa ugania wa SHA rĩrĩ namba ya thibitarĩ iria irugamitio kuhuthira SHA irugamire thibitarĩ 1,000. And these are hospitals, mainly private and public, that the system and the SHA forensic auditors have flagged them as facilities that are involved in serious fraud. We will protect public resources meant for the treatment and the health care of our citizens. To tell the owners of these facilities that political parties will not help you. And so far, we have
24 facilities undergoing forensic audit by the SHA auditors. Because I have a duty, the men and women I work with in the Ministry of Health and their agencies have firm instructions under law to protect public resources. Na thutha wa riboti iyo igigithagathago kiu gia SHA tuikirie oro hanini tugicokereria tumenye uria iharo-ini guikaire thutha ndagika itari coho. Muriega njitagwo Peter Gichuki, chairman Top Carers Kenya. Eneo aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Kwegera thire wa mehia ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *277#. Umwe wanyu no akagunyanira. We niwe Jesu wa Nazareti. Nenie moko-inĩ maku ndaneana muoyo wakwa. Tugikungwira gukuna kuriuka gwa Kristo wiharirie tugucanjamure na tukwarahure ngoro isteno nyumba ya papa bitu kigoko niĩ ndiramune uyu uri haha Jesu wa Nazareti tugikurehera ng'ano cia gukuongerera mwihoko mwere wake nduri kaburi-inĩ uruga atia we ni athiete hamwe na mutukanio wa gikeno hena kindu kia o mundu wothe reke tukunengererie magegania ma Easter oro guku kwa Inoro TV. Namba inya mithemba iri kana breed igiri cia ngurwe. Large white, Landrace. Ni amenya tumureiru he ngurwe ikuaga ihu ihinda rigana atia 114. 114. 3 months, 3 weeks, 3 days. Ndari haha nĩ ariũkĩte o ta ũrĩa oigire na nĩkĩo kiumia gĩkĩ kĩa ũriũkio tũratongorio gũthathaiya nĩ Jubal Studio Band. Kigo kia ũriũkio tukaheo ni Pastor Rosemary Gakere na cianda 3:30 tunyitanĩra na etĩkia a kanitha wa All Saints Cathedral igongona-inĩ rĩa mwanya rĩa Easter. Roda Suleiman na Grace Mokuhe magakinyũkia makenete magĩũka studio cia Rurumuka. Tunyitanĩra na Samirogo atwĩre athiũrũrũkĩte werũ matukũ 40 nĩkĩ. Werũ ũyũ nĩ thiũrũrũkĩte Nyitanĩra na DJ Covenant na Shiro Ann thabarĩra-inĩ ya Rurumuka.
Nĩ twacokereria na waigua rũgambi rũu ukamenya nĩ iharo-inĩ. Kĩrabu gĩa Kabati Youth nĩ kĩrahũrire njeki mwĩhoko wa gũtigwo ligi-inĩ ya NSL thutha wa kũhota Gucha Stars na bao 1-0 harĩ ngucanio iria irathakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa St Sebastian Park kaunti-inĩ ya Murang'a. Bao ĩno ya mũmwe ĩrabungirwo kĩbindi-inĩ kĩa mbere nĩ mũgwĩmi Jefferson Ayodi na ĩraigana kũhe Kabati ũhotani ũyũ na mũigana wa pointi 3 cia bata iria amĩambatĩirio nginyagia namba 14 na pointi 27 thutha wa gũthaka round ngucanio 26. Harĩ maumĩrĩra mangĩ atongoria a ligi ĩno Mombasa United marambũrire Vihiga United na bao 3-1. Drake ya Embu irahota Nairobi City Stars na bao 3-0. Equity iranora FC Talanta bao 2-0 gũkũ Naivas ikiambura Kibera Black Stars na bao 2-1. Kũngĩ kuo mbeũ njĩthĩ kuma Kajiado ya rũgongo nĩ makaĩte kumana na kĩrĩa marauga nĩ gũtiganĩrio nĩ honge iria ithukĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa kũmarũmbũiya mathako-inĩ. Mũkayo ũyũ wĩikĩtio hĩndĩ ya mbĩtĩka cia mũthako wa ngundi iria tabanĩrio mwena wa Matasia Kajiado ya rũgongo nĩ anyiti itemi matiganĩte a mũthako ũyũ. Ikinya rĩrĩa rĩtũgĩrĩtio nĩ arĩa manyitĩte itemi. Oho athaki aya nĩ morotete rũhonge rwa mathako rwa kaunti ya Kajiado makiuga rũtikoretwo rũkĩrũmbũyania kana mathako-inĩ, ũguo iheo nyingĩ ikorĩra thĩ. Na thutha wa riboti hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra agaturumo mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ. Ririkana wona ciehanda thaa 3 tũgũkorwo tũgĩcokereria haha na mangĩ maingĩ. Noho no tũgũkorwo na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na thĩinĩ wa ndereti ĩno tũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa mũndũ abataire gũthiĩ na mbere makĩria mũno rĩrĩa matigithũkanio na mwendwa wake nĩ gĩkuũ. Na haha nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya kana hihi nĩ kũrĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire mũndũ agĩkorwo na rĩngĩ na mũndũ ũngĩ thutha wa mwendwa wake gũkua. Kwa ihinda rĩrĩ ngwendithĩrie hwainĩ mwega mũtaũri tũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia.